otari na kene arabatara na kigiti uhoro hihi wigie mbeca ona community gukorwo tugiikarania uteithania gutobora nditi cia muturire mundu gwitwo Waweru ni gukorwo agitutariria thabari yake yoria ekorire na murimu wa skin cancer na so far akoretwo agitwarana atia na hi uria akoretwo akihurana naguo each and every single day ikereka ria mbere tugukorwo tugikinyitanira nake nigetha twihe hinya kainge ni njugaga if you think maybe we na mathina o we namo he mundu we na maundu maingi aragerera maritaritu na hihi ona angiheo kire we nakio no akorwo mundu hihi ukenete kana agakiganira ucio ni mundu gwitwo Harun Waweru tukunyitanira nake ikereka ria mbere na ikereka ria keri tugukorwo tugikiariria uhoro wa ndereti njue ni koretwo ikuo na ni turamiaririria muno makiria kindu gigwitwo ni gitumaga arume makorwo hihi na kitumete uria kuri mubango wa kando kana side chick kana wakorwo no wahikania wega no waikara kihiko-ini miaka iri itatu ina kana iria yothe but at one point ugekora ni wina ndugu yana hauja tukunyitanira na mundu gwitwo Willy Kinyash na mundu gwitwo Pastor Ben wa Migate nigetha at least we hear from the horse's mouth magitutaririe tondu ni turona na tutirario horo ore wa gukorwo kihikia atumia ingi ukaigwo ni wa mbere wa keri wa gatatu karaciri yothe aca ni uria haria hena oneka ta hena main na ni hari na side na nikio magitagwo side tondu akioneka tari cia kuria haria kando iyo ni tabarira itu ya muthenya wa umuthi tukinyitanira nawe ngakunyita ugeni muno makiria twenda kwira turi live kuri mwena wa Facebook Kameme TV Kenya no nyitanira na ithuĩ on WhatsApp na baitũ ya WhatsApp ihau thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku no hote gukorwo gĩtwandĩkĩra wĩ mwena ũrĩkũ kwanyu heho ihana atia tuko na shida ya heho andu aria ari muru ne njwe maratororogo makaiga ugo niguo tuiguaga o muthenya na andu anyandaro muratororogo mukaiga urai bosori no wega it is fine no reke tambe tukimenya mundu gwitwo Harun Waweru kuri magitaria atia na tukiambe tukiranirie nake Waweru we mwega uhoro waku kuria wauma ni kwega yes ndagicokeria Ngai ngatho niguo kwamenyereire na ngitirite yes ona anginyiritie ihinda riri yes no kiama nima ndacokeria Ngai ngatho makiria wendo wambe ugithie mwiroreri hihi ugitamburukio hanini niguo tugithie na mbere ni gugithia mwiroreri wa Kameme TV na Kameme fraternity yothe niguo gicokeria ona nongari wa guku Kameme ngatho muno ni gukorwo ni anyitithanirie na inyue na inyue mwako mutindiganeirie mukoretwo mwe hamwe nani ugacokia ngatho muno ngauga murorathimo makiria niguo na Ngai amutongoria niguo waima mwena uriku ndemwe mwena wa Githurai 45 handu hetagwo mainland kuu nikuo koragwo karibu sana guku thiini wa Kameme TV nigetha tugitirithanie nawe wega na tukiigue rugano rwaku hihi Harun guciarwo uciarirwo mwena uriku kihumo njiarirwo Murang'a kundu gwitagwo Makuyu nikuo njiarĩirwo niguo wi muhihi wa kaigana ndi mwana wa keri second born na wa mwanake koguo Nairobi wokite gugietha Nairobi ndokite gwetha otandu aria angi right na hihi Nairobi wokite na ni thutha wa mathomo mako ndathomire primary ngingira secondary na ngingira college kuma hau kuma college riu ngiuka mwena wa Nairobi tuwite Githurai college weka kothi iriku hindi iyo ndeka kothi ya thitima electrical and electronics ugicoka riu ugiuka Nairobi na ngiandikwo ni kambuni cigana ona guthomithia na ingi maintenance thiini wa kambuni icio kororaga thitima right na ugithie muturire ugithie na mbere oro wega muturire ugithie na mbere oro wega oikinya handu riu mwiri ukianjia kundehere thina itekumenya ni haha na thina ngathia thibitari no ndiramenya ni haha na thina ngathimiro ngero ndwe na thina no ngakiheo ndawa kuringana ringi na uria ndirakigwa no finally ni akinyire handu 2022 ngirio ni mutwe muno koguo mbere ya 2022 ni ta miaka igana kabere mwiri no uraguthukia ni wathithikara wambirie guthukio ni mwiri hihi mwaka uriku ndambirie guthukio mwiri 2020
2020 hindi ya covid. Hindi ya covid. Okay. Nä kå hinyirä ndahinyirä kaga nä ndä rarä ndä wega tondå ndä ndagä thå kå ma no mwä rä no kå hinyirä rwo kwa hinyirä ka gå te ndä rate kiro gate rucu nä å rarä a å gakä rigwo atä rä rä nyama nä å rakä rä a thamaki nä å rakä rä a nä raikara å kä rä a ndå raruta wä ra å cio må ritå no å rathiä na mbere na kå irä agä kinya handå rä u ngä ona rä u nä arengire mä theko mono different ngauma gå kå ngaingä ra gå kå ngaheo å horo å rä a ndaheo gå kå tiguo ngå heo kå rä a na gä kinya 2022 nä guo ndarä irwo nä må twe mono ngä koma nginya kå rä a KU kå u nakuo ngä ikara wiki igä rä ngä rwo ndinoneka må rimå koguo mararora matirona at this point gothi ndiendete kuria ndiambitie kuria okay riu no nä ĩra-react tondå nä ĩroneka tå maciringi no magakiuga nä fungal infection riu ngigä thiä kå ndå gwä tagwo casino haha tauni nä a ngothi acio makä ndora akä njä ra ca å yå no å thire Kenyatta rä u Kenyatta nä kuo ndathire ngigä ro ndoneka cancer ya ngothi Kenyatta nä kuo ma confirm na kuma hau ngäkiria the same year hä ndä 2022 nä 2022 mwico-inä mwisho riu towards the end 2023 niguo ndanjia treatment na ma confirm nä tondå nä njue nä ikoragwo na stages nä makwä stage kä kana nä matarä ria å rä a hana manjä te stage 2 na makanjia nä kå hona within 6 months tondå hä ndä ndiathiä te må no ngothi ahanaga atä hihi no gå itä ka itä kaga o hanini no ndiathiä tie guo må no nä raitä ka nä rona nä mwä rä wothe mwä rä wothe nginya å thiå ndiahutä tie kuma magå rå gå coka å guo na ndiahutä tie kuma haha kwambata å guo rä u yarä na gå kå thä-inä na gå kå moko the moment werwo nä cancer nä kä gä okire thä-inä wa meciria especially cancer ya ngothi reke njuge ndagĩtarĩ ũrĩa wani approachire wa mbere nĩ aheire mwĩhoko mũnene mũno tondũ rĩrĩa anjĩrire mũrimũ ũyũ nĩ ũhonagwo within 6 months nĩ ndagĩire na hope nene mũno tondũ akĩnjĩra nĩ gũkĩnyandĩkĩra ndawa nyanjie treatment toguo ndataraga o mweri ngĩtara rĩu nĩ ikereka rĩu ndatigia mĩeri ĩtano rĩu ndarĩ na hope nene mũno atĩ within 6 months nĩ ngũkorwo nä free na gäkäambä gäkänjia gå tara ngĩona ndigä tie mweri å mwe no ndarora ngothi ngona bado ndä rä wanyua kunyua ndawa nä ĩragĩa na ĩragĩa mũgarũrũko rĩrĩa wekĩrwo ndawa ũmũthĩ wiki ĩyo no wiki ĩno ĩngĩ ũgakora nä thå kire waiga gwäkĩrwo ndawa makwanjirie radiotherapy kana manyanjirie na chemotherapy rä u ndanjia chemotherapy o mweri wathiaga thikũ cigana ndathiaga o mweri after 3 weeks ngathiĩ nĩ ũkũ admitwo hĩndĩ ĩyo kana no gũthiĩ ũgacoka ũkainũka nĩ outpatient koguo ũkona bado ndĩracenjia nĩ ũkũrie ndagĩtarĩ nĩkĩ kũrathiĩ kana hihi akwĩraga weterere reke njuge Kenyatta ndagĩtarĩ ũrĩa wakuona ũmũthĩ ti gwakuona next month rĩu ũrakora nĩwona nĩ arastruggle na gwetha information wega rĩu ũgakora ũrĩa ũrathiĩ thondeketwo mĩeri ĩyo yothe gũtirĩ ndagĩtarĩ wa gũthondeka ũmwe so ndwĩ na ndagĩtarĩ consistency mũndũ mũratwara na thabarĩ ĩmwe nĩ mũndũ mũratwara na thabarĩ ĩmwe nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ nĩ ũkũmũria kũringana na hĩndĩ ĩno twarĩ na rĩu ũrona progress yahana rĩu hau ĩyo nĩ challenge hĩndĩ ĩyo nĩ ũgwĩthũa kana no kũnũka nĩ kwĩthũa kamwĩthũa keho ũiguaga ndũrenda gũtigithĩria koguo nĩ wathire the 6 months ndathire the 6 months ũgĩkagwo kimo nekĩrĩka rĩu
6 month makĩnjĩra careke tuongerere ko 8 month harĩ ikinyaga tondũ rĩu kuma 8 month ndũngĩka atĩ ndũngĩkĩrio hau. Okay, mkiongerere ĩngĩ rĩu ngĩongerera ĩngĩ 2 mĩeri 2. At this point tondu I'm assuming nĩ ũtigire nĩ ũrathiĩ wĩra nĩ ũrahota nĩ ndĩragiginyana kũrĩa ngũhota ta kwa maintenance nĩ ndĩrahota gũgĩthiĩ. Okay, tondũ rĩu ndathi ndekokema ũmũthĩ no ndukũ igĩrĩ ithatũ ngũigua mwĩrĩ ũtarĩ na hinya ũyũ ũngĩ ngagĩthiĩ. No ũgakora bado he kũngĩ ũrona watĩrĩra ta rĩu gũthomithia ũkona kũrĩa tondũ nĩ private ũkora no matiraigua wega. Rĩu ũkona ũmahe option ya gwetha mwarimũ ũngĩ mũndũ ũngĩ tondũ thikũ nyingĩ nĩ iria tondũ ũrakora Friday wathiĩ gũthimwo ũkaroka Monday kuona ndagĩtarĩ, Tuesday ũkaroka gwetha ndawa, Wednesday ũkaroka gwĩkĩrwo ndawa icio. Koguo nĩ thikũ nyingĩ ndũrĩ kuo. Thikũ nyingĩ ndirĩ kuo. Ũrakora wiki ta 2 ũguo ndirĩ wĩra cukuru. Rĩu nao arĩa makuonanĩka rĩu ngĩmahe option ya gwetha mwarimũ ũngĩ. Rĩu kuma hau ngĩtigwo rĩu na maintenance kambuni fulani tofauti. Nacio ndathiĩ mwene ningĩ wakĩrehe kũmenya rĩu tondũ rĩu hakinyire handũ ndakinyie rĩu 8. Hau niho mũtũrĩre waritũhĩire tondũ ndathimwo nderirwo cancer yaku ĩtambĩte gũkĩra mbere. Ũrabatara gwĩkĩrwo chemo every week. Nĩ ũthire iria 8 ndarĩkia. Okay. Rĩu ndero ingĩ ciĩtagwo James-Sita cia kũgirĩrĩria mũrimũ ndũgatambe mũno ndũkaingĩre part ingĩ cia mwĩrĩ. Rĩu bado thaici nĩ hasa wethwaga nĩ mwĩrĩ wothe. Nĩ mwĩrĩ wothe. Na moko. Rĩu nĩ aingĩra woka ũthiũ waingĩra kũrĩa magũrũ ndanjia kũigua tũnyamũ tũratheca magũrũ makinya. Rĩu wĩkora rĩu nĩ haritũha tondũ ũkĩrwo nĩ wiki Monday nĩguo ndagĩtarĩ monekaga, Tuesday ũgathiĩ gwetha ndawa, Wednesday ũgathiĩ gwĩkĩrwo. Ũrathecwo kĩmono no ũcoka ũnyue na hena ndawa ingĩ ũgũcoka ũnyue. Hena ndawa ũranyua bado. Koguo rĩu ningĩ ũgĩcuka nĩ ũgũthiĩ through the other chemo. Rĩu ndiangĩanjia chemo cia every week. Na rĩu at this point na kama ũrarigitwo in terms of finances mbeca itariĩ atĩa ũrahota atĩa family nĩ gũteithirie? Family reke njuge mũndũ ũrĩa at least ũhotete gũkĩrũgamia no brother yakwa mũkũrũ na ti wĩra mũcara ũcio mũnene no nĩ wĩra wa kwandĩkwo no thirikari aya magĩtũrangagĩra na aya angĩ matikĩrĩ wĩra nĩo anini matikĩrĩ wĩra na airĩtu aingĩ na matikĩrĩ wĩra. Rĩu ũgakora rĩrĩa ndatua gũkaya ndĩrakaĩra brother ũrĩa mũkũrũ. Rĩu brother ũcio mũkũrũ ndamũkaĩra ndũkĩmũkaĩra ũmũthĩ no mũkaĩre rũciũ. Rĩu wamũkaĩra ũmũthĩ rũciũ ũkahinga maitho ũgakĩgeria gũgĩketha nĩ atĩa. No Ngai no mũnene atĩ nĩahotithĩtie gũkorwo nginyĩte harĩa ndakinyire. Rĩu mũtũrĩre waritũhĩire last year rĩrĩa ndokire gũkũ. Rĩu nĩho mũtũrĩre wambĩte kũritũha mũno na ndagĩcokirie ngatho mũno ndoka gũkũ mũkĩnyitĩrĩra na ngĩhota gũthondekwo. Rĩu mathundo marĩa ndarĩ namo ndirĩ nĩ mathirire. Ona ndĩrarĩ mwega tiga rĩu nĩ kũrĩa njikaraga nĩ nyũmba ya mabati. Ũgakora kwara ũrugarĩ. Rĩu ũrugarĩ ũyũ ningĩ ũkanjia kũnũra ngothi ĩrĩkũ tondũ cancer ĩno ya ngothi ndiendaga kĩũrugarĩ.
Ketwambe tuikirie coke thwa kaida atakiri kuraihu mwirori wa Kameme TV twambe na kwanina mundu gwitwo Harun uria tukoretwo na thabari nake ya gukorwa kidina kindu gigwitwo murimu wa cancer especially cancer ya ngothi nona nginya maguru ni muhe tondu ni tambite muno nginya ciega ingi na reke ngwire ni progress kana ni gukinyukitie makinya manene muno he ndiari nginya na thundo ciari uthio na nungaria gikorwa gikiruta wira munene muno wa gutigirira ati ni agia no teithio na no tuguthi na mbere na kuigwa thabari yake twambe tuikirie tucoke thwa kata hinda atakiri kuraihu tuthi na mbere na kuigwa rugano rwa mundu gwitwo Harun ndukae guthie haraya. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400# then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya ukinyita itemi rinene hari utonga waguo na korwo urimi wakinyanirio na kio hatari kurora riua haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kofokopo ni check hatiri utagaja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megi urimi wa muthenya wa umuthi twarana nani nyitanagira na bataru wa mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gutariria maingi megi urimi na umithio wa ciringi yaguo na haha to kurima tu ni kurima gukumia. Ni guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri.
Ngatho cia mwanya mwiroreri ni gwithii na mbere na kunyitanira na ithuĩ haria hothe uri we uranyitanira na ithuĩ we wi Kenya na nja na kuraya na Kenya turathii na mbere na kuigua rugano rwa mundu witagwo Harun na twanakorwo nake tondu kaingi ni tukoragwo tukimenyithio ndeto ici na tugakorwo tukimenya na ni wega kuona ati ni akinyukitie makinya riria ari haha ona uthiu wake wari na thundo nene muno makiria na tukihota gwikora twekire na akihota gukorwo akigia na kindu gigwitwo kurigitwo na uthiu ni uroneka way much better but the far no irathi na mbere tondu ririkana ino ni cancer icio ni mbica ciake before if you can believe it uyu ni mundu gwitwo Harun o niguo ahanaga so ni urona ni gukoretwo na makinya manene muno ni twekire twongehotire na mundu gwitwo Nugari na agithie na akirigitwo kuria thibitari guku mwena wa ni Nairobi MP SHA na makihota kumucina ni ajira kana na kutigirira ati uthiu wake at least ni wa clear no do this ena challenge iria ati ni wakudaragiria ni kuguru ni kuonukire kuguru gwicino ni kumire ngothi yothe ya ikinya Mary makinya Mary ni side effect ya gucinwo ku kana no murimu wa cancer utihota kwereka tondu ndamuria makinjirire tondu macina mwiri wothe riu hari niho harikire niho hathia kurikirira matingimenya kana niho murimu wathia ukiumira riu makinjira njethe dermatology wa ngothi riu ngithi Kenyatta riu Kenyatta nikuo ndirakomire mieri 6 ndirakiheo rutha ndirakiinuka ndainuka no ndaumire Kenyatta ndina ruo ruingi muno rwa maguru tondu waheo rutha ndaheo rutha ndina ruo ruingi muno rwa maguru riu ndainuka ndiahotire ona guikara muci ngianjia gwetha urigiti wa maguru kuroraga every day to day tondu no nginya ukorwo na a full time caregiver no koragwo nawe no mutumia wakwa wanda thia kundu athiaga tondu ndenda kindu niwe ndiretia ni mutanahirwo ciana kana twina ciana ithatu ihana tuhe turitu twina tuhe twiri na kairitu kamwe maigana atia wani tondu wa mbere na miaka 10 10 years kugwa ni 10 gucoka na yes na of course ni makoretwo magikuona tondu ni makoretwo makinyona tondu tukiona nao muikaraga nao kimeciria undu ukuhutitie na njira ihana atia ngajigwe mwana umwe nowe gwiciria hutirio ni undu wakwa tondu ni nyona ni acenjirie no ngakiuga na tondu Ngai no arikinya handu ahonie ringi no arithie acenji ukona ni tiwe uria woi okay ko ni agukira gukira ti gukira ni guikara ena wasiwasi kaundu keho kana na ihoru na at the same time hihi kimeciria ni uko gitangikirwo kana physically no kuo ukoragwo ukirorwo murimu because I can imagine ni undu muritu wa muturire kimeciria kejugwe no kuhunjiria ndihunjagiria na ngakihe hinya ni tondu kindu kia mbere njoine na Ngai na ndoya Bibilia ndathoma ngona kwina andu aingi mari na maundu marwarite kana magereire maundu maritu ngakihe hinya kugerera andu acio nuguo hota gukorwo ukimenyerera na in terms of ni ugite na support tiga ya family community kuria mwikaraga ni ugiaga na support na kejuge support kuria njikaraga gutire yari ho mbere tondu mundu ukurwara rita ria mbere andu ni makona tha nyingi muno hindi iyo no wakinya handu ni makinyaga handu akora ni mamenyerire ani ni arwarire so akora hati ndu marembutha naguo no ari ho na Ngai no akumuhonia nigu akora nayo mundu arahinyiririka na matiramenya okay
koguo but at least mutumia eho na family na aciari aku ni mageragia uria mangihota no kiria meka aciari kejuge uhoti wa mbeca kana uhoti wa gukoro makeni support mani support agariria mona kindu to ni kurema riu ni indo iragethwo riu kiria mekugetha ni kio ringi mekutuma na irio at least mugatiga mugatiga kugura irio no how at least ni makona mata gukora magiteithia na ni njue kaingĩ rĩrĩa tũigua cancer ni njue kana ni gukoragwo na support group tondu ni njue ndona tari it's a very unique cancer njue kana ni mwarania na ndagĩtarĩ na ni gukoragwo na group ingi hihi andu angi mena marathi thabarĩ imwe nawe asa really gutire twina we wika wiki no sabani tina mundu ungi wina ona hiyo na muithi thibitari kana as far as you're concerned when we wika tu gutire na support iki kuria wona wathi thibitari uthio gathondeka wiki ukainuka riu onoko ni mukiaragia na mundu hau ukwira tia uria arahitukira maundu maria aragerera no kuma hau hatiri undu uki kuma 2020 now it's almost ni miaka 5 riu irathie guthira thabarĩ ĩno nĩ njũĩ nĩ ĩkoretwo na mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro maybe maũndũ marĩa hihi wĩbundithĩtie o kũrĩ na moritũ mau ũguo na nĩ njũĩ nĩ gũkoretwo hihi na maybe light moments maũndũ marĩkũ hihi thabarĩ ĩno ĩgũbundithĩtie ma mũtũrĩre njuge kĩndũ kĩa mbere rĩrĩa wĩna ũgima wa mwĩrĩ ũgacokeria Ngai ngatho mũno ũkera Ngai thengio wokĩra waigua ndũrĩ handũ na eke njuge ũndũ ũngĩ nĩ gũkorwo rĩrĩa wĩna ũgima wa mwĩrĩ geria ũrĩa ũngĩhota ũcokanĩrĩrie kana ũkorwo ũkĩiga kamũthithũ tondũ kamũthithũ kau nĩko gakwa gũgũteithia wa kĩmbeca tondũ ingĩakorirwo ndiĩgĩte kanyamũ kana ndiĩkĩte ndingĩrĩ harĩa ndĩ rĩngĩ ona mũtumia wahũthĩrire savings rĩngĩ ona mũtumia rĩngĩ angĩathire tene tondũ ũkoraga rĩngĩ rĩrĩa waga mbeca kana rĩrĩa wanjia process iyo mawĩra nĩ wabutwo kũrĩa ũrarĩ na ndũrĩ kĩndũ na nĩ kĩambĩrĩria nĩ ũkuoneka rĩu haha andũ nĩ manjia gũgũtiganĩria no rĩrĩa wĩna kĩndũ gĩaku okorwo nĩ handũ ũkoya ga saving karĩa ũgakahũthĩra gakũiga for a moment nĩ ũhotaga gũ-survive kaũndũ keo wĩna mĩgariũrĩre rĩu reke njuge ta hakwa rĩu ndakinyire handũ rĩu ga saving karĩa ndasavĩte ka investment karĩa ndekĩte gĩũka tuothe ngĩhata ngĩcokanĩrĩria nĩtwo twanyitĩrĩire hĩndĩ wanyitire ũkĩendia no rĩu gwĩkinya handũ ngaigua nĩ ndahũma no at least nĩ harĩ na kanyamũ ga gũtinda nĩ kanyamũ kandinda ndindĩkire ndwekorire wĩ ũguo atĩ ũtarĩ onakĩ ndiekorire atĩ to ndarwara nĩ ndanjia kũhoya hĩndĩ ĩyo kana ndanjia gwĩtia ũteithio hĩndĩ ĩyo ndambire gũikaranga o ngĩsukuma na kanyamũ karĩa ndĩnako so ũndũ ũrĩa challenge kana ũndũ ũrĩa ndĩbundithĩtie naguo nĩ atĩ rĩrĩa wĩna hinya geria gũ-save kanyamũ wĩigĩre ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩa wĩna hinya ũgima wa mwĩrĩ cokeria Ngai ngatho maũndũ maya mangĩ matikoragwo
Aca. Matimĩkaga sense. Rĩu thaa icio ona ingĩheo mirioni cigana. Ndingĩigua cina ratha. Ndingĩigua cina ratha. Magũrũ mau mategũthiĩ ndindaga ũrĩrĩ. Atĩ kũrĩa nĩ hau ũrĩrĩ. Yani ndindaga ũrĩrĩ throughout unless korwo ndĩrathiĩ thibitarĩ. Ndũngĩigua ina ratha. Gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Na kũrĩ na ruo at the same time. Na wĩna ruo. Na nĩ ũndũ wa gũikara thĩ mũno amasiumi rĩmwe nĩ gwĩkwo tondũ kaingĩ mwĩrĩ no ũnyitane nĩ ũkuona ndagĩtarĩ wa metagwo physio. Ngĩanjigua mbia icio thaa ici ndirĩ. Rĩu njikaraga ũguo. Njikaraga ũguo rĩngĩ rĩrĩa ndaigua ndirĩ na ruo rũingĩ. Ngagĩika tũzoezi ũguo kahora na harĩa. Nĩgetha mwĩrĩ ndũgakĩnyitane. Koguo at least rĩrĩa gũtarĩ na riũa nĩ horeraga. Rĩrĩa gũtarĩ na riũa yathũra ũrugarĩ. Yathũra ũrugarĩ. Especially wa riũa. Wa riũa. Ti wa thitima. Kana hiyo ona ũkĩhumbĩra kana kwĩhumbĩra nĩ ũkona thĩna. Aca kwĩhumbĩra. Na nguo wekĩra wĩigua ũrugarĩ wa nguo is fine. Ũru thĩna nĩ riũa. Nĩ riũa. Koguo nĩ ĩkaga atĩ nĩ gwĩthũa. Gwĩthũa njianjia gwĩthũa. Nĩ wagweta nĩ ũkoretwo ũgĩthoma kĩrĩkanĩro na I believe wĩ mwĩtĩkia na nĩ ũkoretwo na thabarĩ na Ngai. Nĩguo. Na nĩ njũĩ twĩ ta andũ ona nĩ tũkinyaga handũ rĩmwe tũkoria Ngai ciũria na you know ndiũĩ kana wanakinya handũ ũgekora na situation nĩ ũgakorwo hihi ũkĩmũria ciũria nditũ. Ndirĩ ndakorwo ngĩũria Ngai ciũria. No nĩ ndĩyũragia nĩkĩ kĩngĩtũma ngerere maya. Ti kĩndũ kĩa mũndũ ndĩrĩ ndoya. Ti ũndũ ndakorwo ngĩhusika na maũndũ moru atĩ mangĩtũma Ngai aherithie. Rĩu maũndũ macio nĩmo mangiaga mũno. Ngĩhĩũria ciũria nyingĩ mũno. No ngacoka o kĩrĩkanĩro-inĩ. Ngona Batimayo. Rĩrĩa ahonirie maitho ĩcoka andũ arĩa marĩ hau makĩmũria nĩkĩ gĩgũtũma akorwo mũtumumu nĩ mehia make kana nĩ mehia ma aciari. Akĩĩrwo aca ti mehia make ona ti mehia ma aciari. Rĩu ngona ningĩ no korwo rĩngĩ ti mehia makwa na ti mehia ma aciari akwa. Rĩu ngakiumana na kwĩra Ngai wendi wake wĩkĩke. Na mũgĩtirithania na mandagĩtarĩ thaa ici marauga especially after last year nĩ wagĩire na progress nene mũno. Ona nĩ ĩroneka rĩu nĩ ũtigarĩtie gũkorwo ũgĩthiĩ wanja section ĩngĩ ĩmwe. Section ĩmwe no rĩu magũrũ mo marendeka mambe mahone nĩgetha nyambe rũgame. Tondũ ndingĩrĩkia section ĩyo magũrũ itekũhota kũrũgama. No nginya ũrĩa mekaga no nginya ũkorwo ũrũgamĩte. No mũhaka ũkorwo ũrũgamĩte. No rĩu magũrũ mau matingĩrũgama. Magũrũ mau ona ndagĩtarĩ nĩ mamũmakĩtie tondũ rita rĩa mbere ndekĩrirwo igunyũ. What? Ndekĩrirwo igunyũ. Cikĩrĩa nyama iria ibuthĩte. Okay. Ikĩhũna itarĩ iranina. Cigĩkĩrwo ingĩ. Ikĩhũna ningĩ itarĩ iranina. Okay. Akiuga ndegwĩka rĩngĩ tondũ nĩ igũkinyĩra ihĩndĩ. Nĩ gwĩka atĩ o nĩ igũkũrĩa. Nĩ igũkinyĩra ihĩndĩ. Okay. Rĩu akoretwo akĩgeria ũrĩa gũthaitĩra nyama icio ciũkoke. Nĩgetha ekĩre igunyũ ingĩ. Nĩgetha irie kũrĩa rĩu kũrĩa gũbuthĩte. Rĩu no ndĩrang'ang'ana ũguo. Kĩrĩa kĩna thĩna nĩ finance. Tondũ gũthiĩ harĩa ũkora ndagĩtarĩ ũrĩa nĩ 4,000 o ithiĩ o wiki. No na rĩngĩ maũndũ no maritũ. Ndĩrabatara kũrĩha nyũmba, ndĩrabatara kũrĩha maaĩ, ndĩrabatara kũrĩha thitima.
maũndũ magakombe maritũ na ũndũ na ciana na ndĩna ciana irabatara kũrĩha mũtumia akoragwo full time agĩkũrora akorwo full time akĩenda tondũ ndangĩhota gũthiĩ nĩ toko kwĩna mwana mũnene ũngĩhota gũikara hau atomagwo na 10 years no mũnini ũcio mũkũrũ nĩ mwanake kana nĩ mwana no mũnini mũno still very young and in terms of hope tondũ kaingĩ tũkoragwo na mwĩhoko na future na noiga wĩna mwĩhoko nĩ ũgũkorwo ũkĩhona ũcio nĩ ũndũ ũnyitĩrĩirie ũguo ũcio nĩ ũndũ ndĩramenya nĩ you look forward mũthenya ũrĩa thĩna wothe nĩ ũgathira nĩ ũgũthira yes na hihi arata nĩ kana nĩ warĩ na arata gũkũ Nairobi ndarĩ na arata na arata nĩ mathikinyire handũ arĩa ndonete ta arĩa arata hakuhĩ mũno nĩ morire na makĩnjeherera rĩu na arata arĩa ndigĩtwo no nĩ ageni angĩ akarehe andũ erũ no rĩu arata arĩa ndonaga ta arĩa arata kĩrĩa nĩ mũrata ũrĩa ũrona ta mũrata ũtangĩgũtiga acio nĩ mathire acio nĩ meherire so in terms of gũthiĩ thabarĩ ĩno no uge rĩu tiga family nĩ thabarĩ very lonely kana rĩmwe nĩ ũkoraga wĩ wika o nĩ bataraga rĩngĩ mũndũ kũhũrĩra mũndũ thimũ no wahũra thimũ ndanoya weciria nĩ ũkĩhũra rĩngĩ handũ busy no ndanahũra ũkaigua ningĩ ngoro yaku yacoka thĩ mũno tigũkomba ũkombete mbia atĩ nĩ ũmagiĩte mũno ũkona rĩu ũkaigua rĩu ngoro yaku ningĩ mũndũ nĩ acoka thĩ ũkauria nĩkĩ kĩgũtũma mũndũ ndakanjoere thimũ physically ũgwate nĩ ũhotaga kũrĩa wega na hihi na mwĩrĩte nĩ na improvement hakinya nĩ ona immunity na hina weight nke njuge ndauma thibitarĩ ndĩraremetwo nĩ kũrĩa mũno na niho immunity ĩracokire thĩ mũno na weight iracoka thĩ mũno tondũ ndĩronaga irio kana kũigua ikĩrugwo ngaigua kũigua gũtahĩka no rĩu at least nĩ thiĩte rikabĩte ndirahota kũrũmarũma no hau kabere nĩ hararĩ na ũritũ mũno every day thĩinĩ wa nĩ mũthenya wake ũkĩaga tofauti ya ũrĩa gwake no wage kũhana ũrĩa iguĩte ira hi no wage kũigua mũndũ you don't even know what to expect o mũthenya wokĩra nĩ kũgĩa na matanya we nĩ werũ ũmenye ũrĩa mwĩrĩ ũgũtwarithia o mũthenya wokĩra ũhe kĩũndũ ũiguaga no ũkire wigue ona ũrenda kũrĩa makĩria no ũkire wigue atĩ kĩndũ ũrenda kũrĩa na kũnyua maĩ ndũrenda kũnyua na nĩ ũrabatara kũrĩa nĩ ũndũ wa immunity na mwĩrĩ ũgĩe hinya na nĩ njũĩ hihi no ũgaigua hinya ngĩkũrio but nĩ kũrĩ mĩthenya are there good days nĩ ũgĩaga na mũthenya ũkaiga ũmũthĩ that was a good day ngia mũthenya ũkaigua mũthenya ũcio uma mwega mũno nĩ wagĩrĩra na ũkaigua mũthenya ũcio no wende ũcoke rĩngĩ kana ũcoke ribathi rĩngĩ mĩthenya ndĩterĩku maybe ndũrĩ na ruo watinda ũtarĩ na ruo kũrĩa warĩa wega gwĩthũa ndũnethũa mũno yani nĩ watinda it was a good day physically no igua uma na thayũ ukaiga hihi nĩ ũka look forward hihi kana no kũgĩa na mũthenya ũngĩ ta ũcio nĩ hihi tiga kĩrĩkanĩro nĩ ũkoragwo ũgĩthoma nĩ documentaga thabarĩ ĩno kana wĩkipaga busy atĩa the whole day nĩ ndĩrakoretwo ngĩingĩra TikTok na ngakorwo ngĩhunjia platform imwe ũkahunjia na no rĩrĩa mamenyire ndĩ mũrwaru tondũ he handũ ndagĩthire platform ĩno ngĩkĩmahe rũgano rwakwa na makĩkorwo ndathiĩ kũingĩra handũ hena mũndũ ũyũ
baramenya rũgano rwakwa akaruheane mbere ya heto kana rĩngĩ nginyĩrĩirwo rĩngĩ ndute ũira kana rĩngĩ njarie ũgakora rĩngĩ nĩ hagĩa na emotion ĩngĩ rĩu ũgakora ningĩ ndaga gũkorwo ngĩheo priority ĩrĩa ndĩraheagwo mbere ningĩ thaa ici gũkorwo ruo nĩ rũingĩ ndirahota kũingĩra ndiraremwo tondũ rĩngĩ ruo nĩ rũingĩ mũno TikTok nĩ waingĩra na account yaku na account yakwa no wahota gũcokereria right tukĩrĩkia hihi twĩre platform ciaku na hiyo na njĩra mũndũ angĩgũkinyĩra nayo nĩguo TikTok wĩtaga atĩa wĩtaga Wechare sorry Wechare aha nĩguo ndĩtaga nĩ njũĩ Ngai nĩ gũkorwo agĩgwĩka wega na ona ita testimony kuona atĩ Waweru ũrĩa twarĩ nake haha nĩ mũndũ very very different koguo at least kwĩna ũteithio na ndĩrahoya magũrũ mau at least mahone nĩgetha hote gũkorwo ũgĩrĩkia section icio ingĩ nĩgetha at least tũrore kana nĩ ũkwĩka atĩ nĩ ũgũka wega mũndũ angĩgũkinyĩra atĩa nokorwo nĩ TikTok nĩ Wechare ici ingĩ account ndĩrambire kũhinga ĩyo noyo ndĩrahũthĩra mũno alright na Ngai no mũragĩtirithania nake tũratithania nake wega mũno hihi tũkĩrĩkĩria nĩ ũngĩenda gũcokeria ngatho na hiyo na mũndũ wothe ũkũnyitire na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ na mũndũ ũrakwĩrorera hiyo nake arĩ ona nduma ta ĩno aragerera kena kĩrĩti arageria gũtuĩkanĩria kenjigue kĩndũ kĩa mbere ũrĩa ũragerera maũndũ maritũ wĩhoke Ngai na wamwĩhoka ũmwĩhoke o rĩngĩ nĩ tondũ Ngai nowe wĩna nja ya mũtũrĩre wa mũndũ andũ ũcio ũngĩ ũrĩa ingĩenda gũcokeria ngatho nĩ Nongari wa mbere acio angĩ nĩ andũ a Gĩthũrai thoko no nyende kũmacokeria ngatho mũno nĩ makoretwo manyitĩrĩire kũndũmanĩra matunda na angĩ gũkĩnyitĩrĩra ũkĩgũra shopping ya ciana acio no ndĩmacokerie ngatho mũno na ndereba wakwa ũgwĩtwo Joseph Mburu nĩ akoretwo nake ona itarĩ na mbeca nake akoretwo nĩ anyitĩrĩire no mata nĩ kũ ndĩrathiĩ kana ndĩrathiĩ ũmũthĩ na thiĩ rũciũ na ndirĩ na mbeca cia Uber nĩ ũkorwo nĩ agũtwara cio nĩ gũcokeria ngatho mũno acokerie mũtumia wakwa ngatho nĩ gũkorwo no anyitĩrĩire makĩria gũtwarana rũgendo rũrũ nĩ aingĩ magĩkuĩte ngoro nĩ hakinya handũ onake akona mĩaka ĩyo nĩ ĩingĩhire na no mũnini no tondũ Ngai nake thĩinĩ wake akorwo anyitĩrĩire kĩmũcokeria ngatho makĩria asante alright nĩ ngatho mũno na nĩ njũĩ no gũkũgĩa na njĩra no gũkũgĩa na njĩra tondũ twanona ĩkĩgĩa nĩ gũkũgĩa na njĩra na ũrũmie mwĩhoko ũcio ũguo nĩ kũrĩ na Ngai ũrateithia andũ asante rũrĩrĩ rwa Kameme TV reke tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ ngatho mũno nĩ ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ toguo tũrore wĩna ũgima wa mwĩrĩ ũgacokeria Ngai ngatho mũno makĩria tondũ at the end of it all maũndũ maya mangĩ mothe nĩ futile kana matikoragwo na bata ũtangĩhota gũkorwo ũkĩhangia na mwĩrĩ waku ũtarĩ na handũ haragũtura maũndũ maya mangĩ mothe matikoragwo make make sense twambe tũikirie tũgicokereria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũkĩte tũnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Mr. Willy Kenyash na Ben wa Mĩgate twarie ũhoro wa ndereti ciĩgiĩ arũme gũkorwo na side chick no kwa ihinda rĩrĩ ndũkae kũnyegenyera mũtambo twambe tũthiĩ matuka-inĩ tũracokia thutha kahinda hatakĩrĩ kũraihu. Kameme TV.
As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope.